Oh yes, asante sana. Thank you. Rachel Jerry. Thank you. Mweri-inĩ wa January tukambanĩrĩria nawe, February nĩ ithuacio, March all the way to December 30th. Nĩngetwo Mansaimo, ndienda kwaria mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩna wa Kĩrumba gũkũ studio. Ndamba ndaigua atĩ nĩ manjambia. Na no wega. Hega hau. Kana nguongerera. Hega. Good morning. Ngai ndo wanyu. Ukasalimia watu wenu good morning. Good morning, my darling of closing the ear. We're stress. Tukirikania na gukorwo tete iji 48. We nduri. Ndire racio. Oya wina stress ni kunyona. Na gutinge bangoro. Mutingikira na bishofu. Ndie. Watũngĩngĩria na wahianya. Ego kuvisite. Oye horo. Kukuregaregia. Ndamenya wĩhumbaga ũũ. Kukuregaregia. Wĩhumbaga ũũ ũgathiĩ online. Live on CB live. Ni. Ũguo mangere macio na mwĩrĩ mũingĩ kuoneka. Muduraga haraka ta mwaka mugima. Kawira kabodo urenda kuhingana kwa mwaka. Wewe ndio hayo cruise. Wewe ndio kugia goko. Urenda ukahe cruise. Mutura goko na kata. Yes true. Ateru ucenjetie bio. Ne DJ Pasweli. Atekana gitoero. Na muthoni. Na muthoni wa tito. Na nona na nginya blazer. Aya na HR. Riu ndauga ngwanje kahora. Rucio to turaingira arahuka. Nithu turarahuka. Ati? Niki urago. Kwarahuka. Nithu turarahuka. Tukiarahuka rucio ri. Riu njoke na hot pant. Ni gweyo. Kanyatha kare gakinyaga haha. No ta bikini. Ugekinya ru mweri mwaka mweru ri. Riu tundiru nawe. Go twarithita mubara tondu riu mwogo uyu ukawona next year December. Of course. Na thina kundiru nawe. Tondu na kindiru nawe no riu rita ria mbere twambe tuiguithanirie kindu kia mbere. Kindu kia mbere twambe tuiguithanirie. Umenya muthuri ria mwe nake haha. Tu arika riaku. Kini kindu kia mbere. No arika ria ithaa idia. Understand we. Ona na kituge atiriri. Tu arika riaku. No arika ria ithaa idia. Haya twehere hau. Tucoke tunge hakeri twirane atiriri. Na tondu uri mutugo twambaniriria ndurikagia ri. Rita riri umenya no nginya urikie. Thiko iria twina cio guku no nginya wike atia. No nginya turikie. No nginya urikie tondu umenyerete gutinda na anake haha. Ndakugwita na mwanake wetagwo Tipsy G. Wetagwo Tipsy G. Kana etagwo. Atoe bote na karango. Onde acio ndakuiguite nao. Ni nguiguaga na mwanake ungi njugua wetagwo Chef Gathemba guku. Wati masa. Onde ucio. Ucio ndio kana muri mwacemania. Ucio tire tuonana. Tuona Bishop by the way ndina mwaka mugima ni tutari tuonana nake. Akeregwa ndaigua uga. Yes. Ndina horo iya nditari ndamuona. Bishop. No nungimenya mwiriga-ini ordination. Laini yake ri. Na yakwa ri. Mutingitwarana. Tutingionana. Koguo gatonye ndu mwiriga. Ona ndimuwi. Ni njigua kwi mundu muramuraga magatheti guku. Sincerely speaking ndimuwi. But you can imagine uigiraga thaa 10. Of course. Actually thinashara. Na aya maigirire thinashara cia rucini. Yes. Nyari ni weekend. Nyari ona ndimuwi. Ona no mucemanirie. No ndaiguite atiriri. Ndaiguite ne inaga. Iraga. Yes. Ngihora rwimbo haha ngigua atiriri rwimbo ru ni rwa Nyari. Ngimoria iruke andikitwo njugo na giceha. Makinya niwe ucio. Kama ando matioine. Ona ngigikoragwo kwa andu mahikanitie. O guku. Ni. Ona tonga itutho cera go December. Tuhe uhoro ucio, tuhe uhoro. No ko wina kaundu. Tuhe uhoro. No ko hikitie Stacy. Ni ukoi. Na kaundu koi. Uiteithika atia. Guku andu aria njui wega ri.
Joy Muthoni wa digital Goni tondu niwe mukoraga Goni Gathaia yes weri ndu wika haka no muri gicemania na andu guku uguo ona he kundu ndirathire ndirakora no wonanagiria kuria nyumba cia toro ikoragwo bebe top corner ndore muri kite rumu ikiwa geke ati athie Saruvidi ana ndiamenyire kandi kuoega Saruvidi no ndire kwandikitwo bebe top corner no ngiona irorere kibao ri kionereirie rumu no abatire kibao kiu tiriri ndagitinda ngibuata giake ndirangiona ngirira maitho ngirira maitho ndakera nigukuona ndire mukenu niki ni ure gukuhinyiriria muno ndire mukenu niki gekera kwa riri you see no wega nguririkanie kaundu twaritie nawe haha last year 350 days yes last year yes o twarithie nawe ma na gikwira atiriri uririkanaga wi mwana wa muiritu no uririkanaga atiriri Roger and a lot of expectations from you wanyita niguo muthuri ucio kuria gicagiri a lot of expectations from you to guthekaga gikwira atiriri o tukiaragia haha gikwira mwaka ucio urathirire uhoe Ngai muno niguo akwe kindu gitagwo guseto yes you settle dikano raririkana ndeto icio raririkana haya ndangona ta waigua ndagieterera ndigwa no ambirie kunywa bangi mwanake muonagwo nake unywa bangi murorura nake kira ngiuri ucio niwe gutwarira Roger kweli nejiguagite ndeto ikwegie ucio ru nege champion kia Bishop JJ nejiguagite ndeto ciaretie muno nake ngimuragia atiriri wina ma JJ we wanyandarwa na mundu ucio ni wanyandarwa na ngimuria atiriri no menye mundu ucio ri ni aturiagira ciana irare na njera igatuika itire na gicira nake mwana nyonete nake murona ithe wa mwana ni ndemo na ni nju kuria mutigire Erda is no mura kenywa vadi nikikira guthekio muthoni wa digital ni twaritie ndeto icio muno kiu ni gicabanio reke tuge ndeto icio cianjirio ni Martin Janet ni ndeto ciuikaina ni propaganda yanjirio ni Martin Janet na Karangu andu aguthukirirĩtwa na njiguaga ati no nie ni ngukuonia haria riu ndirona hena Ngai wa 2025 let me ask you a simple question please ask let me I'm here na unjokerie wina Ngai thiini wa with all honesty thank you na nie ni ndia sacrament kuria kwa Father Mulira asante uliza swala wacha ni uliza swala njuri atiriri na ndi kuigua ati ni wa mumunya mwanake ucio rurimi rwaremera kanua Uciari ndeto ciama ni ndeto cia kunina ha jigwagirirwa ambulance ndirakwira ndiriri goko mundu wa maheni Kasongo ti umwe murimu wa Kasongo urwarite nginya thikiriria na mundu ogwitwo Martin Janet akarora murimu ucio na Karangu na andu acio marathie makahurithie nginya kwi Bishop JJ ona ndingenda kumenya ndeto ciaku muno no ruire ciake nginya andu ino egakikuo na ndingacokia acio ni andu aguthukiria ritwa tondu nie Ngai ni amenyereire akanjika wega na no ndirarera kana na ndiragwetirie tucanjamuke riu hagethwo kiundu gia gutuma wage gwitikira turutithanie wira kimsimu no nginya nyambie kumenyera tondu ngonie kuruithio na ndu rikuraihu nginya nyambiririe riu guikara ngirora migendere yaku na rikio ndirakuria turarithe baria ngoni ria muriu luita riu era ndu rikuraihu ndarokora riu ona riu andu ni haradisa ho andu acio ni aguthukiria ritwa we no icirie ati no ngoro na mutugo ta ucio reke njuge atiriri ona ni heritwo head muoniro mukiinira hakuhe na cioro Ngai kuri andu maugire uguo those are elements of progress acio icio ni thu ciakwa na nende cio ina maritwa
I know them. Yes. Okay, nä thå ciaku tondå nä ciugaga å rä a å reka kana nä thå ciaku tondå nä ciĩciragä ria nä gå cambicå wega å rä a Ngai anjä tä ona å ngä tuä ria Nyox ndangä aga raini ä yo ya mä ario ä yo å yå wa kata ti kata å yå wahurå ka ndå he kata å hurå kire tå kå kata he gathuri gakuire kena mä aka igana gakå rä a rå raya kau nä kå hurå ka ti gå kua igana nä kå hurå ka tikata kau kata å rä a tå rä andå ake ä må ndå ikaraga tå guo akauga må ndå å cio no gwäca imwe rå hä te nä kanyamå hakä te hatiaga andå acio ona ciaku nä cigwä te må no atä rä rä å kwenda gå ciaria thaici kana ithaa rä ciheane kwä na ndeto nyingä må no marauga atä a marauga atä a ndä å ndå må ru njä kä te å gekarangå na cabi indo ciana nginya niä ndä hau na nä tå roneka nginya gå theka atä karatheka tawe na amwe wandä kithä ti nginya gå kå Mirĩra FM ciana ciakwa kana na må ndå å cio kwaria ciana kana manyina ndä mandä kä thä te wä ra gå kå me gå kå na ndeto icio kä ngei-inä aciå karä å mwä tagwo må kaburi ndå gå kå nä kå rä må ndå wä tagwo må kaburi å randä kithania riko wa tene athiä wä na aikia irathi cio yandä kithanä tie riko kä atä ko wä gå kå hani tondå nä sister ya å ngä niä ndä raigua atä rä rä that's not the Simon I know kuma rä rä gana tå kä hurå kia må the waku it is not and you know it rä u kwä å ndå kä u gä kuo no kaä airä tu acio niä ndä rona tarä arä a nyona ndä nguonangaga Rika House harä Rika House ona nä igego rä aku no niä ndingä jaji niä ndikå hiå hatawe gå jaji no icio nä cio ndeto ciä gå kå no rä u rä å ngä korwo ndwä rä two nä nyonetwo na må ndå rå me å ngä rä nä watumia ndä ronwo nao rä ndå ngä ona ndä tiki nona nä kä kä ratå mokä njambi nona nä ndagå cambia kä na niä atä rä rä må ndå wabangä ona agä å kä te agaikara guo ikarä te nawe gaikara haha niä no ndå wakwa wonete ikarä te mwena å cio kwä må tumia nä å bangä ire nani wega wa rita rä rä ndeto ciaku twä nacio guo no na å ngä korwo nä wä na thä na å cio ũkoretwo naguo rä no tå menyera tå gå teithia nä kä o rarakara ndakå geithia tondå haikia acio othe me mä tambo-inä na nä marakå ra atä å njaragä ria ina wä suggesting what you like me of course I like you why should I hate you atä nä kä o rä å retigä ra no ndetigä re kä acio ndetigä re kä kå hingä rwo nja ndä må cera atä njä ke atä a nä å rametigä ndetigä re å ndetigä re å wako wa makeri å nä å rona ndä na å rå me å ranyana ngiuga cori mä tandawa-inä ndaigua å rä waigua ndå kå apologize apologize rä u wagå rå kaga ndä na ciana oga kå rita wä ra no niä ndå wega twambe twaiguithania hau nä nginya må ico Friday no problem you be around I'm around make sure that you are around bata å menye rå cio tå raingä ra thenacara cia rå cinä nä kuga nä å romboka ogagä kenia må ndå coke å coke nä kä å renda tumä re tha yambe å guthå ke coke coke warä ire thä na maitå mweri å mwe tå tirä kuo mweri ä mwe mweri ä mwe nä rä thigå kå koguo mweri ä mwe tå tiroka hau mweri igä rä tå ingä re thenacara thinacara Thursday Friday no tondå å raringaringa hau Friday wä ingä re tha inyanya twä gangare Friday tha inyanya koguo nona niä ndä ready for the shows I can see you have a new catch meeting ucio ndä timwo karaikå okorwo må karaikå aigä ra kwä rira o ithaa rä rä å rä oneka ndakä enda mä bango retekia handå ndä bangä te retekia Ngai wakwa nä okä te tiga kå ingä ria Ngai thå ngå tå rari gä thå ngå
ma ande akorie githungu muthenya ungite gukinjira dumia kanwa kau tari kunjoera wanjoyagira Saturday ngoreira tondu wamara mwena nyina mburu wiyugithagie. Well, how are people buying these tickets for Knockrath? Yeah. Yes. I have a group of 5. Yes. Yeah. Who want to pay for the Knockrath? Who want to pay? No, rakejarageria githungu ndiki. Ari gutisha riu methe yo murari nayo. Niyo na twenye na mburu toragia githungu. Tekireje na mburu raragia. Ndwirwe wakigori tukiaria nake. Riu ndingehotire gucenjia rimu. Karibu. Good to see my Mokora of closing the ear. I know. The only time someone looking for you will find you is at night. Now I am very busy. Ugana tu neza sigana. Thainya imira tutingiona. Takaja bathie kome. We njariria kindu thaa 3:30. Thaa 3:30 cio tuko. Yani. Raisi maisha ya mjaruo. No riu ri ingikuona thaa ingi iriku. No rumira thainya cio tuko. Ngayekora tiriri ninguma na tari. Eroga rama ya umage beta wa matu. Ala tacio kunyoragia ni fake. No, let me tell you. Fake friends. Ugana kiambia ukaduta gwakwa tuko gacoko kadehera rata fake. Bwakini metagwo bwakini ni ngoni. Ni bia matari. Adata marafura the following day. Ucio nake ri ona ni citu akirathi giako. Aboruteko. Ucio nani tu akirathi giako. Ucio nani tu akirathi giako. No ndagira njorua. Ndacirora karigwo uraroka gutwira athi na mandutire nyumba thaa 5 cio tuko. Crazy woman. Ukorora furasira. Ati urahaire shuri na nire ya ati press 1 to receive the call. Nie nego guthikiririe. Iyo ndire yakiria. Reverse call. No ukigeragia. No we agete ndika. Kiria ukikari let me tell you. One thing muthoni miaka yakwa ri ndungihota ndi thi no. Ngaragu ya nda ndungihota ndungihota as long as I'm alive. Yes. Nanyita na riu ri the other thing ni atiriri ona were kiarume right now ihinda riri makurutire wira they work for you. You've let money work for you so long that you've forgotten men. Kiarume now get into your life. Haga go pesa makuoni anga obia. Kiarume makuoni atiriri they were created for you. Origi bara wambitu handu no urona ndia rumu ri kaja muko wona ndera guthie kuga kamburu atira heana mbica njega ya kameme atira heana mbica njega ya kameme the baby top corner muchurio murikite rumu was there. Oi kai nakatwaga tondu riri arume akirio njira no aria riu ri ndaga kuhanga mbeca arafu nukwenda ndakwira atiriri you let them now, give them a chance. Anita, you really work for money. And it is now time. Miaka umenye riu andire andire arorete gwacuhio geranga eni no benyo ukiba tu akuheritwa na tugwikire nguo iria cia ugikuyu kangei eri kana tugwite nyakinyu no riu ikorwo nyakinywa ni no gakangei riu ri kindu gukiona. So you need now a man for this boy. Mutikihoere kana no kunjira na kanwa iti ukahoyagira Saimo witu na niwe turia muvia. Fine, wenda muthuri hana ate? Of course, stable, handsome like you, definitely. Do you know you're handsome? Thank you very much. Hey, how do you No, very few say that.
Very few to say that. And brains. Thank you. Guthikagiria ngai wa mwaka mugima nduri wacokera uria ugaga. Kanya kohoro ni urenda kana muthuri urenda. No ndiraheana riu kuo. Ndukiheana muthuri ningi ukihana tani na ndi haha. No etakire ciothe. Na ndi haha. But dark. Dark. That's riu hau niho tungi disconnect. Mundu ina brains ukaigwa mundu ucio ni araria kiundu, you know. Mururire ucio ururite Nairobi no kumurenda kumenye nducemanithie na mundu wa muthemba ta ucio. Aca. Gutikire. Makuno. Gutikire. Andu aria ogeini njui no anga ngoni nawe. Na riu muri athuri atumia aratako. Gutikire. Tigereria reke turute wira twina baby top mwenyewe mothe ngirite mangere na gacuria kindu gitagwo mugathi wandikitwo baby top wandikitwo baby top mugathi ucio niguo wandikitwo no ndi haha ni ndirawona wega ni nguonete wandikitwo maundu mangi ukuonete wandikitwo atia ndiga kuga kida ni nguonete no nitaguo nguonete. Right. Yes, thank you. You're looking good, by the way. Thank you. You're looking so amazing. Dinona kindu tete mwaka ucio mugima. You are glowing. Tiga kiro. Dina notice. Hiya, I've lost just 2 kgs. Only? Yeah. And that one for a man. It's very hard for them to realize. Already now compare na muthoni. Do you get that? I've lost 2 kgs. Yes. No, this Christmas festive. Rudi na keinoka. Okiri mundu wa makora jeni. Ni ndu ici ngionyua. Tau ni gigigia. Tonia muthikiriria. Ne lemonade. Yeah? Lemonade. Ya gwikirira. Na tuchia si. Uka blend. Riu ngenyua uguo nginya thaa 8. Sawa. Na ndwara ndirangira no na ruranjira tiriro no nyuya fa. Imagine. Koda hau no wada. Kaya kieta atiriri. Uri uroni wathiruka bururi wothe. Uroni ro kamundu kau gabangi. Ngwire collagen. Acere madharau. Tu ni ndaiguaga atumia na guku makinjuria atiriri. Na guku. Ndathiite na guku kiria kundu gwitagwo riri. Kiganjo. Mutumia akenyitwo gwakenjeta kando. Akinjuria atiriri. Saimo. Tono we muruta wira ku kamemeri na muikira mwega okenaga witagwo baby top ri. Uguo turaigua mena kamundu ka bangi nima. Ngimuria kamundu ka bangi kariku. Ngimuria. Ya weto horo. Ukamara ndeto we wa gucambania. Ndia gucambirie. Ndamwirire ndeto icio ni kuhura huro irahura huro guku ni andu ara mameneta muthoni. Muthoni ni kugeria arageria guteithia kamwana kau. Ke yake. Giona. Kaini ukonia rujo horo. Naga kwe mukenu. Oi. Utire na biru cia kore hau. Ni kuria ndiroria kana ndaga kwe mukenu. Roja. Tiri ndahuruka ngigua wega. Auroka. Nduri kaka kameka igaba. Kaigara mukenu. Aya. Akimenya mwariri. Ni tureraga nake. Akira turarera nake guku. Tukamanyita guoko. Tikoma uri muingirite kirathi kiho. Kia ndumia cio njui nyita tumwana tunini kiraraga. Tojete kirathi kiu ka. Boy wa otieno. We hau pio theirie. Tego teithio rateithia. Rocio tukaingera na kapa. Twambia foundation. Kwenda maundu maku. Boy child. Ambia foundation dio kone ara kiorenda guteithia. Mana wa murathara giteithagia nake. Atiriri. Na mutianegenire. Ndiatigite anyitite acia bangi. Tene wa guteithia. Ambia foundation ngiguteithia. We ona no umere guthie. Hiya. And as well go. Thank you. Yes, featuring Kamoko. Watu ya Nyandarua. Yes. Nyandarua 1, Nyandarua 2. Eruboro itawa gacone. Oiga, atrás, te maturió eri.
Kanyamo ule kanyamo kaga. Ne the crop area ekuo. We have a crop by the way. Na ni tondu gwiciria ona ithwe men we have really entertained mediocrity. Sincerely speaking. Eto ni rumo no kiri gweta kwanja we. Gachonde. Niki kiragi arume. You see, gwiciria arumeri marathi na mbere ma entertainite kindu gitagwo mediocrity na values. Yani magacoka expectations ire igacoka thi muno. Riu ukiri mundu ona ungiona yes no nyumba icio ciike no anywhere else no kaiguaga ati ucio ni girlfriend ya Saimo kana ni girlfriend ya mundu fulani, and then even the dressing itself warora by the way ukona eti wake negachonde no kirugo ndiraigwa murenda na thiko dai kwira atiriri ni arume aria crop wiho ya arume hena crop wigite ka ukoguruki he cora wiho wa arume ura entertain such nonsense wanyita watu wana mariri wakeiki mwina keiki hau ne woka nake you see no woka nake ndari kindu kingi oka nakyo by the way atiga ejaga acoka etie sisa gitogage hau and we are mugurira nyamu and it is expensive. It is very expensive. It is really igoro. Na ni oreta na makara ginya mongererwo. Ile uri ta imagine na flavor icenjie. Na kire tu kigekirete ta sensia. Sio marora muri ekirite mamuhiki ucio mareke nguire. Ndu agikirite manyoma metagwo ma push up. Wanyita. Majegi mothe meja. Maguko uguo na Wara mundu ucio by the way. Maugaga ati it's style. It is not. Ni arume problem ya arume. You've lowered. Na nikiorona atiriri. Na matunyita uguo na matu understand uguo ri. Nikioragua ati taru uyu ri anyitete njamba igiri cia kundu kumwe. Muiki uyu. Na ni haria thika. Azikiria jogu. Eona iraje mande ikorania atiriri kai muhiki umwe na kaka mwana ndiona ndina M-Pesa ala ira kuiketi ya matano ndaki murehire nyumba ili pata M-Pesa niko nayo na kaka mwira niona kininje kita finishing nyumba yo no arume mataraki mind nikwenda kwira atiriri ti arume matara mind arume ni mara mind I don't know whether you are getting it arume ni mara mind ni shora we ho wa arume matara maka crop it ho irowete standards ciayo you see ona kono kiri taruna giuga ona kono ni ri udeta Saimo wewe Saimo na ndi muhikanu ri na ndwikete ati tithero ne nguma njari na ndina muhikide na bata nake ri you have to have standards. Have to have standards. Tomundo tu a makeup na thimu. Na ndwara cia kuria thamaki yo. Na bisha. Ndwara cia kuria thamaki yo. No thiko ici maretio na tauba. That's the most unfortunate. Yes, those are the standards. Moral standards. Riu agikorwo riu. Ore ari oka. Nidonire ni maretio kuma Google ri. Maretio na app. Na ni ati ni urandika ugathi hau ukandika with eyelashes no yes tuhe horo ti master niwe uwete tuicio niwe uheaga atitagwa ngatenda kana kindu ta kiu long nails ipe ukayuria kiri orenda kiros ukasiria niki kiu itari ndacemania nakio wenda ndi mama ya kiro 100 ni ta Uber Eats Uba ano Uba balidire ne Uba kuiru aderere zenamu buto tige kinyete kumenya twina katai. Can you imagine how to tiro nikio ndo marangeo yeah Oto no yetikwega sikwega ana we standard ya bata ora ngira ndu twiraga ndu kuikara no andu marakiuga te standard mbucitiga nyumba riu ati guku ni ko explore you exploring like a Ryan we exploring what ati 1 GB takamsoka digital
Kafupi Loud, Stacy. Mrefu miaka imeenda kidogo, Jackie Walire. Walire, etindikangite matuko. No egugitio. Kara humba-inĩ. Ukauga anyamu ndia kuingira hau. But you see, it's unfortunate. It's very sad. It is very sad. Taru no ngirora ona ugingira na guku. Na let me tell you. Na ono korwo no gukenari. It is very sad. Muthoni ri. Ona korwo no gukenari. Na uria kwiragwo ati where you just mind about your life. Yes. Manyita. Ni hari kindu tugaga atiriri. Gukuona rita ria mbere ri. Yeah, the first expression. Yes. Is very important. Very important. Very important. Nuona? Na tariu ingicemania na arata aku ri. Na tondu ona ndukiri mugirie ri nduguhingiririe ndukire kuhingiririe tu no Kristo na wamukirire. Ni ngurora ndore onoko ni mwanake ura mwinake ri. Tariu he mundu ingikuona nake. Especially nake meho mekiraga majisi matarukangu. Na maswere mahana ma Wakoma. Ego kurora konda tereri. Na usuru baena mira kanua. Ona ni age mira. Mumuna makiria macio. Tari mundu meti mundu wa gwikara akionanagia nyama cia kiro. Wanyita. O gathirari gaka. Akirite majisi mataruku. O ragged. Ndio majisi macio. Etagwo ragged. Makora witamenya mu. Mundu mero gwikara thi nake. Ragged. Wanyita. Akirite ki jeans. Yeah. Nigitaruku ni urona guku ciero onage macuire kou. Na meparara miguu. Na ni man. Si unaona? Ni man. Sijui kama unanielewa. Ndiranyita. Ni mudrume. Ndiranyita. Riu ri ingikuona na tocio ri. Niko kiranyone maitu haha ri. Agorokira. Maitu ni kwa kigerio. Agitirari kiritu. No, unfortunately, na niere. We don't made the bad boys. No, look at me. Na niere. Standard yako wali. Ukikora na mairitu macio no mekiraga makuo macio monanagia ciero guku mairo matune ri. Muona? Ni ukira ugi atiriri. Kamuru gaka gaciro ri. Gave ni gatupa kamatupa. Kena depression ni gaka. Na ne thutha uyu kuma muthe akura. Imagine kagire depression ni gaka. Kagire depression. Kuma muthe ya ndogo ri. Ave gatire kahona. No nuona. I know. Kwina cora we hori utangihota kurora mbica ya muthembo ucio. They are entertaining this. Anything. These ladies. Anything. Anywhere. Ona ndiraraga na ti body shaming kana ke. No we. O mwire we guo yayo. Standards. Wanyita. O mwire ni uri guo. Ile yumagira wega. Wanyita. Na mwire ucio. Edi. Ni uri. Yeah, I agree. Nigetho no kiumira haria mbere ya nduri. Wena kiundu ati marakura makona atiriri. Yes. Ni uraina nie jeshi. Yes, decently clothed. Ranyita. Yes. No kwi mundu kwenda kwihumba ta wakiruba na ndari mwira wake humba. Arenda wihumba wihumbaga. Wanyita. Na riu ri weri na guku thiri ni kwe mwari rugongo ri na guku thiri kwe muceke rugongo ri ni kwe mwari. You see? They are not proportional. Na kwinado, you know you are supposed to tell that person. Yes. Even if you are my girlfriend. Yeah. Then be decent. Be decent. Just a little bit. Yes, be decent. Anyita. Ti ndakorwa na guku thutha, ngona ngwe kinyite maguru. Ndakorwa na guku mbere ri. Hana isioro. Ori wa isioro. Atiriri. No. Sincerely speaking. No ndagwa ati ni twina ni morals tutire. Twina men. Muthiro wa thi. Who are entertaining. Yani ona arona mundu ucio ri. The stress. Rĩu kwĩna nginya makuo mokite maretwo metagwo macithu metagwo simithru. Na ni macokete na tene mekiranagĩrio na tumithi. Thikũ ici andũ nĩ marekera chain. Rĩu macio matiĩkĩragwo na fishnet theri. Ona icio. Fishnet. Na akaumĩra. Ũkamũkora kuiva. Na aranyua double black. Ta kũgũrũka. Wĩna fishnet ũranyua double black.
Naniara ucio thigara. Nita ngoma iururite Kenya. Sincerely speaking. Ndeciria nĩ ta andũ nĩ kũhũma nĩ kũnoga. Acha. We are almost walking naked. But you see, point yakwa nĩ atĩrĩrĩ. It is men we tondu andũ makoraga mareika. Una makora na tujeci twĩho na tuo. Mena andũ. Mena andũ. Mama umĩririe gũkũ. Atĩrĩrĩ. Ekĩrĩte fishnet. Ekĩrĩte fishnet. Ayera thamaki. Matirekera mbura. Matirekera tũrekĩrwo tũtĩ. Hena tũtĩpu tũrohwo. You can imagine. Ũrutaga na maguta rũcinĩ. Rĩu gacoka ũgagĩcomoka. Ũkamũkore na Zaimo. Rĩu nĩ niĩ twĩna hau. Kana gatonye. No kirasi. Na gatonye no kirasi. Ekĩrĩte fishnet. Aranyua jambo ĩtagwo cica. Nĩaracoka akanyuĩga maita. Rwĩmbo rwekĩrwo harĩa. Akainama. Gũkĩra gũthiĩ harĩa gũtwaki. Na we ũkire nake. Na ũkire nake. We ũkire nake, are you minding? Kana nĩ ũgĩtwo nĩ ngoma ĩno wĩ wa mbere. That's my worry by the way. Yes. So ndĩrakĩrora nĩ ngĩũria, where is the problem? Eginya kũrara kĩrabu aruta. Matiramaka. Nao makoo marĩ arwaru. Ũgĩkorwo ũtekũmaka wĩ nomo. Yoko you are deceased. Na mũrũ wĩna mũrimũ. Na fishnet. Na mũrimũ. Ogono bacteria. Mane thira. Na bacteria. Ogono bacteria wĩna mũrimũ. Ndũngĩkorwo wĩ sawa. Mareĩta bad gari. Alafu rĩ, the thing is, nĩ ũndũ ũmakagia piũ rĩ. They are online. Yeah. They don't care. Kana video icio nĩ irakinya na kwao. No, they don't care. Arenda gwĩkĩra na Rihana. Na Rihana ekĩraga ũguo agĩthiĩ ndaci agĩthiĩ wĩra. Na athiĩ gũthũkũma. Athiĩ gũthũkũma in billions. Yes. Na horo ũcio rĩu wacoka kũmuona na gũkũ bara mena mũrũme ekĩrĩte wega mũno mapajama ũtangĩkĩra. Like I saw her New York makuo marekĩrĩte ndigĩkĩra mabero bottom. Yes. No harĩa ũcio nĩ wĩra. Harĩa ekĩre bikini. No. We na ũrona ũgana. Athiĩ kũnyua Jack Daniel. Athiĩ kũnyua Jaga Maiza. Bacoti ba kũgũrĩrwo. Na ina Caesar. Na ina Jamba Juice. Na Jamba Juice. Waigĩra na gatonye. Waigĩra na gatonye rĩu. Nĩ ndanga gatonye ndakĩrĩgĩte kuona maũndũ maya. Matiramũmakia. Mwĩarĩa tũrarogia mwaka rũciũ. No grass. Waringwo rwĩmbo kainama. No ndĩreciria nĩ attitude ĩgĩte andũ tondũ ĩkuo. But I tend to think. Rĩu we mũndũ mũtangĩiguana nĩ team master. We mũtingĩcara na gathemba. Ĩyo nĩyo lifestyle. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ mwana ũcio. Ndiona akĩmwanga. Mwana ũcio rĩu tũgĩtwara nake kuna we nĩ wa hell. Kĩmwĩraga ahingĩre ngari-inĩ. No, he belongs to hell. I don't belong there. Tũragĩtwara nake kũ. Ũgĩtana mũingĩ tũkamwĩra ahingĩre ngari-inĩ. Kinya gũkĩ. Kana cuka. Mwĩna gĩkoi. Tondũ rona na tiri nake nĩ ndĩramaka. Tũngĩhũrwo mbica emetheyo. Mwĩna gĩkoi ĩkĩra gĩkoi we. Wĩhotore gĩkoi. Mwana ũguo. Nĩ morals. Kwaga kũmaka. Nĩ maratũtindĩka mũno. Na mekuo. Na matiramaka. Oh no. Ni ndiramenya but maybe we are millennials. Yes, and then they are Gen Zs. They are Gen Zs. Andũ acio matarakĩmaka indo amaigua mũthĩ na nĩ ivia kũrũgia mwaka me maũndamano. Imagine thousands and thousands me taũni. But nĩ mararuta wĩra mwega to mũthĩ tondũ ningĩ tũtingĩ advocate ciana ihithwo. Nĩ gũcora tũmũndũ. Kwĩ mũndũ warumirwo Mansaimo ta Uhuru wa Kenyatta na ndaithire ciana. Me taũni matiramanga. Kĩrĩte vision. Tu akiuga marekereri ciana. Acio matiramaka. Rĩu tweka atĩ twamona tũkamagũrĩra. No mũmaikaririe ũguo tondũ generation ĩyo tũgũgĩka atĩa. Twacemania nao tũkamera atĩa.
nie ndiragiciragia mugamo hobati gwikwo ta January no matiramaka na ni maugire they are on the streets today riu ni tear gas and they are yeah gutindika koguo akoro maragitutindika na mena yothe thirikari ndirokere giukire anake mebara tondu riu ri maraigire anguka nayo macoka mariga finish kumaru tugike atia rithi none hekwenda riri nekwenda arume aria mathiaga na andu acio ri makimena atiriri mekere wega umbera kwagirire na riu ri maiganire watu ceke matiriganira matingiganira ai marakiganira ndo aigua cio tari wathika wete anake akwa nyweri aiganire atia ndaiganira no mwe acio ni aria tui owete kwanja nako ya master makwanyu amaigethi aitha jata mwete aitha jata nacio ni aria tui aria mu master makwanyu meri Aura honokete au no samido na no ko ari mixine komenya atamenye nake athiagira thari ni kuri andu naturally ndakwirire baithe makona ngoma taru mundu no ehitire kameme amonyitithanie yuothe oi wako koura honokire no ahianyu sera dabetie na bizomu hawera kauma eka ndo takau kare gake koko dabetie na bizomu ani moi kioraria kaundo gake kete gututhiete mubira ati kameme atire wira kameme atire wira kameme ni kuri andu tari mundu ungihitira tu stars cia Nyandaro omwiri arogama koina wa Nyandaro atire wira hau atire wira tucoke guku aje akurutia Nyari guku nikio rauga mundu arakira kaiga kuno ahianyo ahonokire aigano atogeze kijana na devu ajiraga toto nikio rauga akidescribe omundu ria hiana ayo no tungata inyaga thaya yo tikagwe agakirete uko kaune koru kata gucunga athira maragatonya kakurai taira tu ona gai kiai daratire dimana oh ita hero wa puliza ita dia puliza gathaya kaune koru mundu akome kugarura mundu kathemba no cai ni useless eo ni mbuku ya ni mbuku rero tuhende to cia please mena mukoro uyu cio ngi witagwo Saimo no gukuruma umi koragwo wira hau akongorota ure mena ke kamuri kai are you sure uria Nyari igaka getagwo uria kacungura aiga kau tigana ko kau tigana kau ni kigeka toyoro wa puliza acio ni mangirohotorero tondu oh my god no maturere thina muingi muno guku no manyitithanie ini kaigua tocio wa bangierwo na ari korwo no athecwo cindano ya ng'ombe guthuria na FM ayua bangi gutiri undu ondore agora gwithamba na kung'orota koza njira kwire ati umenye ni andu ni anake ni agukuohia ucio ajoi
ni mundu angijuria kiriu ti ukumenya mathioya angijuria kiriu ni mundu tareke nyambe nguhe cia police haso haya tijuga they know them better and made of 2024 ri ukoretwo wi mwaka ingewita exciting in some ways. Yes. Mwaka urari na maundu tutari tuona. That is one thing. Right. The impeachment. Yes. Kiundu tutari tuona. Kiundu tutari tuona. Can you imagine? We've never seen that. In Africa. Yes. We've never seen that. Yeah. Haya, uhoro wa majenzi. Tutiri tuona. Tutiri tuona. Uhoro wa tongoria kunyanya aikia kura. Maka matuo tutuni. Tutiri tuona. It has never happened. Ego tunyururia. Tutiri tuona ona ginya hakinyete handu ati mutongoria ni mukenu riu guku guikarite. Tondu arathie ground. Koguo arare indo cianyu kahora atari na bara. Mutekumuria kyo. This is 2024 for you. Imagine. It has been a good year. It has been. Also, a very bad year. A very bad year. Ni tuonete maundu maingi ginya ona tuguka guku guo maundu ma tukiugaga ni ma the celebrities. Yeah. Andu a moikaine yare ni there. Yeah. Ni tuonete maithori. Ni tuonete ndigano. Ni gukwitwo. Ni tuonete maundu maingi muno. Ciana itire ciaingira parliament. Yes. Ever. Na riu ni turonire riri. Ni tucokete tukona thutha impeachment. Yes. Kaudu korani itaramenyete na ndirako impeachment. Kaudia konete. Kaudia konete. Ati kungigio gwati. Igumagira iheo. Kungigio gwati igumagira iheo. Nigukora no gwati. Wakiria tiriri. No, when it comes to politics, siasa ri ni siasa ni nyenda kumikara keheri-ini kiasi. Twayanana. No ndirio kirio mu siasa tondu ngikara thini wa bururi. No thini wa siasa inyu maundu maria muonaga ri mangi ne moni ti monyonaga. Cia kwiranira uria wina. Na maundu mangi. Ndi maundu meri nyonete in two instances. Yes. Na ni ndio wa munyoro ni ari kiheo. Murucio no agutige thira-ini. Tondu wakinya ni kaguru ndeithia ri. Aracomoka tarithathi. Tiriri. Arathie ta ngari njeru. Ona nyaga ingitigwo kiuria no wagera hau. Onaga. Ni mukurire uria muthuri ucio akuraga. Eko arakurire. Riu haha Nyandarua ri. Metho akiaria ri. Kuraikio tia gas. Metho akiaria tia gas igikio. Metho akirugama mau tondu ucio ni mwana wa mauma. Ucio ni mwana wa mauma. Wa Kiambiu. Arugamire ta mundu baithe ona utanaigua ta kindu kia no ndiwe kana nginyuaga cica. No angabangi cia gicagi. Arugamire o hau. Bangi ya Njabini. Ndari na shughuli. Ndari na shughuli. No tondu wa munyoro ngirite kagoti gatune ri ni konekire ni karoneka wega gatagati-ini gakiria ka ndogo yo athi bindi ya Ferrari ndogo igithera o munyoro ndari hau ndogo igithera ai uraiga we Owati woneka ni kumenya andu ni mari iheo. Na no aranyeretie uri muru. Ndui yitagwo riri political intolerance nicio icio. Political intolerance. Na nĩ njũru mũno na nĩcio itukinyitie haha. Atĩ ndũngĩkaga mũcemanio gaku wĩna thayũ. Mũndũ kirĩte. Ongire na tia ngasi. Kana arĩhĩte imwana. Nĩ kuma hĩndĩ ya Kenyatta ndaikĩirio itumbĩ. Uhuru Gĩthii nĩ araikĩrio iratũ. Uhuru hĩndĩ ahũrĩtwo na kĩratũ. Ũrĩa nake rĩ. Kĩbakĩ nowe no he kamũndũ kamwĩrire unga akĩaria unga. Kũrĩa ndio kana Nyayo Stadium. Tũkĩonaga ikũrũkĩtio. Gatiacokire kũiguĩkana rĩngĩ kuma hau. Intolerance rĩu rĩ. Ĩkinyĩte mwenge. Uhunye nĩ ikĩirio kĩratũ. Nĩ Gĩthii. Moi nĩ ikĩirio thũnũ. Nĩ Karũa. Karũa nĩ amwĩkire ũguo kĩrĩ nyaga. Nĩ amwĩkire ũguo na gĩcoka hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ. Gĩkia ngoci. Akĩapicwo rĩ. Akĩapicwo.
mamurite na ndoro agika ati akirira na giti mamurire na ndoro no ri ure bora tukinyite ri wa munyo tironire hiyo katari thathi ai githie kurora ka hau ri no ni ndonire thino wa ndogo ni ndonire kindu gitune githie ta ngari je o ati oneka ere muru ona ri muru ri ri muru munire ora aunire kona etentie kigwa kuna kona etentie kigwa agaguire political intolerance era ibururi uyu eri kugira atiri inyo mukorora maundu magirie mamwendoraga arore wina guo bathi guthinjwo hwaini makanyo ni atiriri bururi uyu kwi andu maiyeyo anira akora meragwa akora embeke menya okay te mondo thoira muoyo wake utire na gutimakanagia you are who yes but I really commend Jabeo ya kuria kira senator ucio wa kiria Wito is my senator senator ucio wa Medho he stood still ya ona andu agwito matine nyenya andaro tutire cabbage itekera tu ndiona ti undu gwenda kuga ndu nikuo gwakire na mauma wiria nyingi akiruba maga meritire githuku na ruharo mirimu ira yoragaga ciana cia ngoria Medho ni arageririe uri ndagwira etagwo political intolerance ndugireka mundu oke ariria tu ni undu uria we wiyendete nikujipenda sana hiyo it's very sad but tugaga atiriri mundu igite what goes around comes around orode mari nyutero era gokigui na muthenya wake waje maraikio na ri a day is coming wembe ni ure mundu igite wembe ni ure ikari amenyete ugo ni kwenda rori ure it's very sad no na ndungigua wega tari wonete muthuru waku ikirio ti anga ona gyo kihoti ndungigua we wega mundu rora urirwo rwe by the way ta imagine ma muthuri kai imagine na Lucas kiria gucia kabira zoni citikaniritie haiya ta makaruhi ni no riu ona rimwe ni urarigwo atiriri kaicebeci atahuritwo actually ni kidero no ni kurigwo atiriri mukahoya Ngai akamuhe kiria mukwenda amuhe gikamugia riu nikio kiramagia nikiria mahoire Ngai no ta kihiko o kahoya Ngai akohe kihiko gocoka gathinja muthuri ukareherwo mirimu a bacteria kisonono toyoro afuriza de furiza kai wageithio ni mundu witagwo Wakanai ngora ngora California tumwitaga Big Papa Pump akoragwo kuria California ajara ni ona gacwaci ni gagithamba California anjikara ni jana gacwaci ni gatwara mai babu azoka ni kugeithitio ni kawaya ageithio ni maina wari muru aruga ati muthuri ucio agakura ciake ni cio itaiganire he's a good leader no he's not atire kura itaiganire mena keti wa ruguru wageithio ni wapa thank you mami ngathere ya rika riaku Isaimona korono mathara ucuari no uge wapa ni warika riaku wapa ni ciana hairwo tene wapa oikahikire tene muri arika wapa kirugamirire wiki wapi muri arika ko ikahikire tene wapa no ngaro rugamirire cina cia BM ipatithio wageithio ni ikonya Ikona kini ciaku ekene ma toyoro afuriza
tarugamie cia pia hapana Shiro Spab acio nä kå hika tene Macero ngari kå hika tene kinya wa Mucomba kå hika tene må rä arika rä rĩmwe agĩkorwo ndiendä kä rä a wä njaki warä ire kwanza njĩra nä egå gå thita nĩguo agũbangĩire harĩa nĩ ihiga rĩa tene rĩraregirwo nĩ yaki arĩire rĩrĩa rĩaregirwo nĩ yaki Puliza haso hawa hapa nĩ ũngĩathondeka no ithuru ngai obaragĩtwo cũcũ nĩ Ezra na mwana aragĩkirio hiki kana getagwo Ezra nĩ arĩ gacũcũ gake getagwo Ezra ĩni na gacũcũ gake is 10 years koguo rĩu nĩ ndacerirwo nĩ gũciara njokerio cio yakwa mani ndikwenda cio ĩno nyamũ ĩno ti nyamũ njũru rugĩra nĩ Yoro